Hello. Eh? Anyway. Eh, dia betul dia kau. Eh, halo. Aneh lagi. Halo, boleh ya? Apa ya dia orang labut. Lagi mau gatere, gatiraria. Murachi kwa gatiraria. Kule rumeda no nginya igwe. Aigwe uri araria nigetha amenye kana ni kararia. Riu ngikimwikira gaka ngwiciini gwikona thina muingi muno. Oragi ku microphone. Ndugire muhe microphone mutirahe microphone. Ai haha. Acio ni magire gukome hiro. Na hindi wenda ko haha. No ari kuri uri umenyerete ni wenda gaka. Kwanja ndo gicagi. Gaka. Utamunete gaka ndangitikia. Na kange mahuhaga. Gatiraria. Gatiraria. Anyway, wow. Kafi weherete akiri wega we. Kafi ona kuria nyumaga itake guthia itake na ihenya. Riu no atiga ihenya. Tugwicamania wega thaa 4 cia tuku. Meeting yo. Maria matai na jam. Meeting yo yake ogokio. Ni. Yes. Sasa ndi twacenjia makiama. Yes. Muthi ni thaige. Bala makiama. That's so nice. Ngai no tunyitĩire athuri. Andũ makuga matirĩgĩte kũinũka kwa gĩcagi na matigũthiĩ gĩcagi. Madakwe. Ngai atunyitire athuri. Rĩu mũkũigua nginya producer akwĩra atĩ nderĩgĩte kuona Soso. Ukamwona rũciũ thaa igĩrĩ. Producer ikarire. What I know that time has been enough to change so many people. Yeah. So many people. Ni macenjetie. Na mageka mathabu. Producer utwira tutigake kuhia story haha turiganirwo ni turaingira live. Utwira tutu kuingira live. Acha. Tutire live. Gwire kire mathabu make. Ari uria ndura kanjika ati. Ituge no ngure gacogi gakwa nyingire nako nyumba na nyue na njiganire kwi andu maracenjirie muno ya irari rinda riri ria gucokio nyumba kuri andu matanatiga njohi maronie mamenywire mucii kuri matanatika kuri tuge ona I can sit with in my house and still be comfortable with that kuria nona na kuri uramitigire eka mathabu arora ona na kuri uratigire mpango wa kando tondu mathaa ni maragire na aratiga biu maheni maria hena na ati tuthire tweka ona kuri andu mendaga gwicomora ndukahenio ni mundu andu othe ni makorwo makenda kuma thiini wa mubango wa kando no riu ndu wa coro taina kiwendo kiria makarigwo makumwira atia ati ngoro enda wendo no mwire na raigwa ati ngoro ni renda no mwire nduri riu hari andu mendaga gutiga riri mibango ya kando mendaga gutiga maundu macio mothe corona iramahonokia no na kafi irari mubango wa kando Nathira. Hata president alicokia ngatho arora ciana iria cikuria Baraki twana tunini turia twaciarwo na corona arona corona irari ya bata muno ya kuri andu corona irateithirie ndike Biblia yuga all things work together for good kwe mwicie mundu muthuri arahoreririo hau kuria atumia marahoreririo kuria athuri marabangire mohiki atwirwo rogiage mageka uhikire no tondu akinyaga utuku ri matie magĩa na time njega ya kwari ona gukira airitu marahotire gukinderia kuma hau ona gukira airitu marahotire gukinderia kuma hau muthuri akomera kasofa set akienda kuona TV akaigua ni arando unende gĩtĩ gĩkĩ kĩikaragira kuinagira so ndio turaingira live
Muriega airoreri aitu. Umuthe ni muthenya munene muno. Ye ni wa Nyambura. Ni njui andu aingi moragia wa Nyambura uyu tukamuona ri. Riu tondu ni muthenya wa birthday ri, ni njukire na ni njirirwo ni Baruthi andu ni marenda kumenya wa Nyambura nigetha mamukungwire na mamuinire happy birthday. Na riu tutanathie haraihu muno ni njuge ni thengio wishes cianyu ciothe ni ndicionete online Facebook arata akwa ni ndiramuona o mukiniwishaga happy birthday na ndi mutumia mukenu. Na riu ni ngunengereria Baruthi athie na mbere na hau hangi. Wow, good. Producer heria kamera yo kwi wa Nyambura. Irabatara kumuona. Kare no muona kare no ni hanaine na wa Nyambura. Ugirwa kare yo ya nguo yake. Na igoti riri mutirabatara kwira wa Nyambura no. Ure ni horoko kihana uguo na njira nguhi na riu iguru ria maundu mothe umuthe gukiuma mashujaa day Kenya kafyu ni eherio kuri andu aria me diaspora maratishagirwo uguo na kafyu ki riu muthe muthenya mwega muno makiria na ni muthenya uria wa Nyambura akiuma na birthday na turenda gukirenga keki ya wa Nyambura nigetha uhoro ucio ukorwo uri mwega na thii yothe ni uyu ati wa Nyambura na ke na birthday na eni na pastor do me no tukimwetire nigetha agioke ahoere keki tondu riu ndingikirio tugukorera turute ona ni ngocongete ha studio na hope yake ni tugagika hihi no ikiro ngoci gure kanitha-inde nigetha at least no riu no mia angikora kindu ndariganirwo muturire-ini ni maundu maya ma birthday tondu ringi ukorwo we ever busy but today is celebration ya wa Nyambura na ndigekenereire maundu ucio muno. I'm so grateful man, I'm so happy. All right. So thank you so much Pastor Geithania. We mwega mwiroreri wa Baruthi TV ni ndakugeithia hare hothe uri Jesu itu agwike maundu mega umuthi kwi masuja day Ngai itu amwike maundu mega no turatungatira Ngai no thingu no theru na kwirigirira muoyo na koguo ndu ucio ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa mawiko make ni njui murathime hare hothe uri we nja wa Kenya we Kenya we mukuru kwa Rubeni we kule Gitengera no itu ya in Nairobi we are Nairobi in Kajiado. So we are so grateful because of that nikyo turageri kwari githongo nigetha andu matige gutuona ata twi beri muno na andu marona ata kwi beri muno Kajiado ri kwa beri ri nirari nene muno makiria. But you know it is about the companies that are there na kambuni iria ciko na maundu manene maria meko. So God bless you so much ndi mwendete muno na gukutongana na inyuĩ haha mwakorwo muri akirathimo na gikeno thiini wa ngoro-ini yakwa. Wow, makenetio ni wa Nyambura ma makenetio ni wa Nyambura Quincy wa Nyambura ena human hair ndio rimo ndo basi bahuthirio horo. Happy birthday wa Nyambura ni jode thengio. Finally wa Nyambura Joyce Gogi, happy birthday sweetheart. Wow, wa Nyambura ni mulakai. Happy birthday wa Nyambura, kila mtu ni wa Nyambura. Anyway, wow. That's awesome. Congratulate wa Nyambura tondu muthe mashujaa day no me atuaka kumukongoira nginya kafio yo iguru nginya kafio ekoria rigo kwa celebrations continuous ni nginya ne ngwiciritie umuthi nego caka kwa Nyambura nginya menya nginya akathuti ngohithiti ngari no thijero ndarire guku muciĩ so we thank God because of that. Otherwise Gitengera kwero atia Gitengera ni kwega muno turatungatira Ngai na tukona wihokeku wa Ngai. Okay, ibethe pastor ko na miaka igana waciarirwo ri by the way no menya kiu ni kigeranio kirito muno ni nyendaga kuiga mutorera ko tande uhithete hanini no ngweci ungitari haria my brother ugire ena miaka 50 ri na ni ndo agitarira haria ndi I had 46 40 kuma 40 hau gatagataino wa 40 na 50 rego kuma hau ri gatagataino mane ati ni ukinyete 4th floor kuma hau ri ni ndo haida mucibi ya iguru ukinyete 4th floor all right na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku ucio wa Baruthi ingikuonika bica nyuma nako ha haria mami ndaciarirwo muthenya wa Wednesday by the way Wednesday muthenya ta wa muthi muthenya to wa Nyambura arakongoira na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear pastor.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear pastor. Happy birthday, dear pastor. Happy birthday, dear pastor. Happy birthday, dear pastor. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear pastor. May you have many more. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear pastor. Wow. Leure. Get it ha. All right. Jesus Christ. Happy birthday. Kamera taroria kamera eno haha. Jesus. Haya. Ule. Wathuka rimwe. Niguo kuhana na wakiona pastor haha kĩndũmĩ ĩyo wega nĩgetha yonekane. Jesus Christ. Wow. Nĩ Biblia na njĩra nguhĩ. Nĩ Bible. Na ũrĩa wĩ hau. Na ũrĩa wĩ haha ti ũngĩ. Pastor Ngaruiya. Nĩ ngombo ya wĩra wa Ngai. No mũthi tũrege maki. So ĩno nĩ Biblia. Na tondũ nĩ meithiranĩtie tũtineheria kaba imwe. Wow. Nĩkĩrona ĩno nĩ ũguo. Hallelujah. Nĩyo. Na nyita haha. I wish my mom she is here. Wow. Nĩarahũria mbica rĩ. Yeah. Hote kũhũra mbica wega. Amen. Amen. Surely this is the Lord doing. Good. And it is marvelous in our eyes. Rĩu tu nowe ũrakĩrenga rĩ. Ũrakĩrenga nawe haha. Bai mohurutire tondũ nona ngoro ĩraringĩra ha. Nona ndũrĩa ndathithina. Wa? I'm expecting Wanyambura. Tuma twĩke yaku sande no twatĩria. Yeah. Tũiga no ĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ nĩ aharagĩrĩria mũndũ andũ makamenya kana na mũndũ ahota gũkorwo na thakame ndoeku. Ya bate. Yes. So yeah. Breaking news by the way. But no atarore na dithinaga no na moko maihorire. To God be the glory. Yes. I'm so grateful. Amen. I'm so happy. And I'm so humbled. Sometime today no jage ciugo cia kwaria. Yes. Rĩu rĩ tagucagucia gĩtĩ kĩu gĩoke hau guoni. Tagucia gĩtĩ kĩu gĩoke hau. Yes, mũhũri wa mbica nawe ikarĩra hau. Karĩra hau. Wa? Mũthĩ birthday nĩ nene no. Yani njaga gũthitũrwo nĩ ngoma ngathitũrwo nĩ mũhũri wa mbica na ndegwĩbangĩte. Nĩ ndĩ araruta nguo. Arutĩra nginya Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria. Na rĩu tondũ tũrĩgire ona mũhũri wa mbica itũ arĩ na birthday. Twarĩ kũrĩa Mombatha na Wanyambura. Rĩu keki yake ona gũkĩrengwo ũmũthĩ. Na happy birthday ori ĩngĩ. Birthday nĩcio nyingĩ mũno gũkũ. Nĩ Mashujaa Day. No ũmũthĩ ningĩ twĩna birthday ya Stella. Stella ndĩrerirwo onawe nĩ ũkũbatara gũcokerio guoko. Nĩ wĩra mwega ũrutaga. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa birthday. Na no nginya ũngĩakũngũĩrwo. Ũmũthĩ makeki nĩ maingĩ na mathuiti nĩ maingĩ biũ.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stella. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Stella. Happy birthday to you. Yay, you're blessed. Muhuri wa bisha guko. Yes. Mejaire ciothe muona mugikiriro mtandao-ini no cicugurikagira. No ahura andu bisha guko na gacoka gaciedit na ithuĩ tukauga tutingĩke mũtigana thutha no nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ mũnyitĩre microphone ĩyo ĩngĩ ndĩmũnyite na kĩndũ ndangĩaga kiugo angiuga tondũ no mena mũthenya wake wa birthday. Up next Wanyambura. Wow, reka mayanda. Tondũ wĩra nĩ niĩ nguoya keki yake. Wanyambura ndũmonga mwethe. Akajũria producer. Na mĩaka kaba kwaria ũmũthĩ mũtingĩthi tũra na menya mwathi tũragira ndatura ndaigua aroga ũũ. Niĩ ndenda heo thiĩ ngethe Wanyambura. Ũgĩthia na menya rũgendo rũngĩ. Nĩ wewe ona ndũngiuma hau nĩ mũthenya waku. We guest of honor. Na Wanyambura Wanyambura tũkwamũkĩra keki yake. Wanyambura nĩ athirĩte heho nĩ tondũ nĩ araumirwo wĩra kwao wĩra-inĩ rĩ. Nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra keki yake nĩ gũka haha no nĩ ngũmĩoya nĩ niĩ ngũmĩamũkĩra. Ngari ũrĩa mũnene wao kũheana wĩra ndĩrĩ atirĩrĩ githĩ ona aku matirĩ wĩra-inĩ arĩa wandĩkĩte tũkũmũhe rũtha nĩkĩ. Ningĩ ĩno nĩ Kenya birthday tũtiheagwo rũtha. Birthday tũtiheagwo rũtha rĩu maroririe nĩ birthday tu aheo rũtha aca. Rĩu ndakiuga atĩrĩ atĩ gwĩgĩte nĩ mekũmuongerera mũcara rĩ wambia kũmwĩra atĩrĩ hĩndĩ atĩ nĩ birthday nĩ thĩna. Ona horo ũcio rĩu rĩ no tũgũkĩinĩra ona Wanyambura happy birthday mwĩroreri witũ tinie Wanyambura niĩ njĩtagwo Charity wa makeki. Ũyũ nĩ mũrengithia wa keki na nowe mũrugi wa keki. Ti mũhũthũ. Keki ici ti hũthũ. Ona Bibilia ĩ haha we. Ona kĩrĩa ndarigwo atĩrĩ ĩno mbica rĩ. Ogwo wĩnyitĩte cokera o rĩngĩ. Ogwo exactly. Ona kĩrĩa karĩ nĩ atunya ũrĩa ũrathondeka birthday cia kanitha wĩra. Rĩu rĩ haha rĩ nĩ agũtũrekera tondũ rĩu wĩra ũyũ nĩ wĩhũranĩire. Arĩa matũthondekagĩra cia kanitha. Rĩu matikamake nĩ tuoya wĩra ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Contract nĩ amba kũnyihanyiha. No hatikĩrĩ na thĩna. Rĩu rĩ Wanyambura ndarĩ haha na kĩrĩa Wanyambura endete mwĩroreri witũ tondũ watũchanganya ũcio ti ndauma Wanyambura. Mwĩroreri nĩtwacoka twagarũra ũhoro niĩ ndĩ Charity na ndugaga keki na keki ĩno mũrona haha rĩ ĩno Baruthi araugire madamu wake endete maundu ma urembo na mũngĩrora haha hena eyeshadow hena cutex hena lipstick hena furashi hena cutex nĩ mũramĩona ihana mũtumia wa Baruthi ona akwa mũtimuonete ahana keki ĩno gũcakara mrembo kabisa na tondũ nĩ ariũka hena nginya foundation na ka powder tondũ nĩ wacio. Ngĩhũrĩra Wanyambura thimũ ndĩmũrie indo ici tondũ rĩu no igua Baruthi nginya araciĩta kĩrĩa karĩ powder. Nginya thimiti. Rĩu ngĩ ota kũigua Baruthi hena roiko. Andũ athũkie Wanyambura harĩ ũrĩ nĩnjũĩ nĩ ũratwĩrorera maya nĩmo maũndũ marĩa ũraharĩrĩirio. No ndũmĩrwo for now. Aca. Na wĩna manĩgo gũkinyĩra. Tuhe namba ya Wanyambura mwenyewe. Na rĩu tũrenda kũinĩra Wanyambura in absentia happy birthday onake nĩgetha akĩigue nĩ mwende na tondũ behind every successful man there is Wanyambura for Baruthi we need to sing for her a song. And behind every successful woman behind every successful man there is a man behind who love her so much and care for her. Yes. Wanyita hau nĩguo tũuga nĩguo ngugĩte hau mũno hau ũyũ nĩ wendo mũingĩ mũno mwĩroreri witũ na rĩu nĩ tũkũinĩra Wanyambura nake happy birthday na wakinya mũciĩ ũkĩmũneke kĩno bado mũinĩre nĩwe tũratũma nĩ hana ngũbia tere yuma na mũndũ ũngĩtuma nake haha ngũbia nĩ ya kĩrĩa haya atumia kĩrĩa
akamweretho. Happy birthday dear mama. Happy birthday dear mama. Happy birthday dear mama. Dear mama, happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Wanyambus. Retwa riri riandikitwo ha mwiroreri witu mutikarigwo ni ririku riandikitwo Amor. Amor means love. Na tondu keki ino ihurite wendo na niguo metanaga ri. Riu nirio ritwa riria Wanyambu retagwo. Nyu mukimwitana ria gicagi Wanyambu. Nairobi etagwo Amor. Na ririo riu hau. Na riu Baruthi nyugwikuira Wanyambu keki iyo. Na ngikinya iyo yothe. Basta ona kai mwa kahoiti. Ndi gacicio karia gakoragwo thiini wa palette ya foundation. Ya foundation. Kahoiti. Nyumba ekienjo. Ani uroneka ni ufuatete. Gabura ciiri. Ukahakithia haho. Atati. Ona. Eni. Nayo eno. Eno ri. Eno lipstick. Na keo yorona haha. Ni ya pencil. Asa. Okay. Ono yo. Okay. Tia me lip balm nere ko. Ndonetio. Lipstick ya kanino. Iyo ni Q-Tex. Ni Q-Tex. Ono ni lipstick. Umenya heka ria kahinguragwo gageko. Ndonetio. Nonete. Ande muhurire thimu. Abore thimu muhurie. Tuone atiriri. Geria kumuhurira thimu. Just pick a phone and call her. Ndona hana kuya wira. Na reko no itikira kuya thimu. Nä aretika kuoya thimå wekira loud speaker wekira loud speaker nä getha tumu wish happy birthday twi nero reri muhurira tu ndiko mwaratite ri amenya ndirite andu aruta wira uri riu ri onoko ndu mwe riu mekiri kuria macunjai-ini kuria Kirinyaga riu ndagi kuruta wira na thirikari koguo nio maguthiete nä getha tuoerwo kathi iguru nikio tutangimuona reke tumagarege guka riu we handu ehingĩca mbiraru riu haria wehingĩca nĩ atirĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa Kirinyaga rĩ kwĩna ndege cia jeshi kwĩna chopper cia borithi kwĩna chopper cia kwĩna soldiers cia gate na from there rĩ kwĩ cia KWS koguo no aingĩre gũkũ o ndagĩka yothe angĩigua nĩ ũramũcinĩra mbica nĩ mũmbiraru wona nĩkĩo aregaga gũka haha kũu nĩ gũkĩrĩ rĩrĩ kuri mawatho uguo ndaragetinda atia kĩo ningĩ nĩ ũrika nĩ merĩga kũgirio mũthenya ũngĩ gũtinda makĩonekana media-inĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ nĩ ndakĩmuoera rĩu sherehe ciake no twĩkĩire state house nawe nĩ ta mũkinyĩire na evening party thutha wa macunjaa kũu rĩ nĩ gũkorwo na evening party nĩ akĩheithĩtie kandi ũguo twauma haha dinarika gwethera twauma haha no nĩ ndigũgĩthire nĩ ũkuona ndathi ũguo na kĩrĩa ĩtagwo professional way andå a Ngai tå rä o ahonoku na må ndeithie muona handå ndä ahängäcwo maå ndå mothe ndimo ya spiritual koguo ndahota kwä å ndå spiritual twambie kå mwätia na mahoya Wanyambura we demand you here in the mighty name of Jesus twambie kå må demand haha no amenya tau ndahota kå muonania må njå rä kä hangä cå nona o inyuä må roria no inyuä må kamå kå ria reke ngwä re icå hä tha ici rä okay ndinauga nä njåru nä twäraga andå mekire ona nä gäakwa nä harä a ngå tigä te niä gä cå gäakwa nä gå tiga ngå tigä te tondå ndikwä rä two nä kä agereire kå igagwo rä rä wamenya nä å gå thiä kå ingärana na andå aingä rä nä kä ahota gå korwo nä kä agoro nä å ndå wa security na nä å ndå wa gå tinia kä ara rä kaba å tige må ciä kä ara gå thondekithia kä ara na ä no nä kä nene reke twarie ma Ngaruiya ekire atiriri reke itwarie hau gotigana na Wanyambura wa Ngaruiya ha Ngaruiya nĩ mũmbiraru tũtingĩreka keki ĩno wa Ngaruiya atari Ngaruiya nĩ mũmbiraru na tũtigire akĩrangĩra kĩgongona no nginya arangĩre kĩgongona koguo wa Ngaruiya arĩ oho rĩu tuge atiriri Wanyambura makiuma gũkĩrangĩra president hatikĩrĩ na thĩna nake Ngaruiya arangĩra kanitha nake Ngaruiya nĩ akĩrangĩra kanitha na nä kä rathi rä u rä rä a tå renge keki ici na ngwĩci tå kwambä rä ra na må hå ri mbica nä getha arenga yake rä na arũmio rä athiä kahå re mbica tå kä rå mania må ndå atå kamera rä nginya haha kå hinya arahinya no ndaraceta ndona nginya aremirwo nä gå kirä rä ria ambi kwä ra må ndå wa kamera
Udari gwaterere ndoka hare ndi akorithia akiaria umothe ka tuwe kafufu na ni aina roe bota daraga liko communicate na mundu ihari tumbe mune mundu na kothi yake we thank God nikona andu ndathire ndiakora thauti yaku handu ikite one of the TV ndiarigwo thauti ino ndana meiguako kana karanjira atiriri ni abaruthi watha kana kanini he andu ekire TV ya ndungate mo ya Ngai na turagicokeria Ngai ngatho ngwenda ambe acokie attention thi haya ngitaga yo gaka mutheke ndimusabe we ti kuria Ngai henya no menya guthiete ukirege weka guko ri andu a Ngai kweko surprise surprise no no ria thithinire ndithithina ngio ginya ni ngoma ono anginya Baruthi we mwenyewe thithino ni arenga akigeria gutu fix uhoro wa Nyambura no Ngai no agatwira ma kugo Nyambura hare hothe aratuona eko ya ruta wira iba Nyambura hare muthuri ucio ria arenga makiu makirenyaga wona muthuri ucio wake ria arenga thithino kata keki sio ugali kata keki tukule sasa kata keki tukule sasa kata keki tukule sasa kata keki tukule sasa sawa pigia makofi mazuri hata mimi nitamuumisha yes mutigo wa Nyambura ni hindi mauma kirenyaga Bise no ndikae kuoyo ni endo ni ma bloggers screenshot happy birthday to very good. Happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday ni murumania gona ni kile ndo ndirakurumia ni no ngothi kwira wa Nyambura I must tell wa Nyambura ni wa Ngaruiya ono go mwarenga keki Ngaruiya bise no ndi nacio haria ni no ngwira ni nyendaga utheri no nyande ndungata koguo no nginya kabajiro ndi wa mucene no ndirira wa Nyambura ni urumanirie keki I must tell wa Nyambura ni urumanirie keki no me keki ti uru kurumania kura depend ni ha na ni yake unaona yeah producer ulirika ko hena baya wa Nyambura tiga bise huru bise no nginya huru keki hau reke twethe wa Nyambura kana ni nguona namba yake good very good so thank you so much keki ndio gatweka ina sama ona ndio uraria by the way ikarathi ugaka undu ugaka undu yes yes igua ate Stella wa Nyambura hallelujah ucio ta Stella niwe muhuri witu wa mbica guku na rai na bathire twari Mombatha by the way muthenya wa umuthi ona ndekuwe kwina keki riu ngweci ni agikena nake no ni kiario asante sana wa ana koriganiro kuria ruta wira Baruthi wa tha Magora by surprise. Thank you so much. And I appreciate so much. Na keki na echonjo. Ugo murugi algire wega. Muno. Very good. Good. Sasa thank you. Do namera wewe uguko. Stella, the photographer of Baruthi Studios. No, do namera we na offer. Ki ule monde ku market. Ni makagai. Do market. By the way, Stella no okuruta bisaga kuruta ginya to pimples. No pimples. Ati abisa de. No bisiri monete thaka offlet cia Pastor Ngaruiya. Ni yo horaga. Yeah. Unikirona arathi na darama kioneke eki. Ni mundu uri anengeria hora ne bisa. Naona taguthuki wira. Ukarumia muhuri wa bica keki tushukishie hapo. Ndakiuga wa Nyambura ni nguteteire wa Nyambura ero pastor ni amuteteire o mbere gutana rumanio keki kugo wa Nyambura ndio maroiga pastor augea tu kweli pia watu kweli nimewambia ukweli Baruthi ameumizana keki ameumiza mtu wa kamera
Lakini nimetumia Wanyabura message akaniambia yeye ile kazi anafanya ameruhusu Baruthi apewe wafanyikazi wake wote keki. Yeah. Ikiatia masia ukweli walikuwa nataka niongee. Yeah. Aya, ni tagwa Stella wa Baruthi Studios, niti ni Wanyabura. Na twarie leo kaya tuweka monyere. Leo chetago Stella, si unakuja kuniambia pasta, karibu sana. Have a seat there. Wikaro wiro ria ndutithagia gukwa kihura mbica. Ikaro igamoko. Yeah. Karibuni studio sana. Ndio tuko mbica area uhuraga andu guku. Ndimenyete kurugama mbere ya kamera. Amenyete thutha wa kamera kihura mbica. Ni mukenjira ati ni thithi na guku no uria thithinire ni guo nginya ndaigua cieta wate. Ni muirathi guku. Rekearie ndakaringikire haha. Aya. Kuhereria microphone. Na karibuni sana Baruthi Studios. Tuina offer ya mashujaa. Kuna Baruthi TV, ucoka liuga Baruthi Studios. Baruthi Studios ni na hali yo ngori go kuna Baruthi TV, wabeni Baruthi TV, ucoka lumere horo Baruthi Studios. Karibuni sana Baruthi TV na Baruthi Studios, muke muhoro bisha. Tuna offer ya mashujaa at 1000 bob, 10 photos peke yake, na it's 90% off. Wanamweda weka makeup, tuna makeup artist at 1500 only. Karibuni sana. Na baya kiria na baya thimoria moko contact nayo ni 0718 443333. Yeah. Shokera ringi 0718 443333. All right. Karibuni sana. Good, thank you. House kinini ne ucio no muhuri wa bica kekio nguci no uthie nayo riwe ni ugwibanga nayo turuke kiria twina cio guko na gutiri ungiro mio ngi tondu mugutire muci utari na keki. Nduga tutigira ke kana wamba kuhura bica. Sawa. Ruke kiria next ni keki ya pasta. Nyambura. Uramba kurenga yaku nigetha uhoro cio korwo ri mwega. Eni riu kiambe horo bica wenda tumigarure uguo no ria agia confidence athie thutha bica no ndaramenye mbere ya kamera ndaramenye mbere tumigarure ino okay what oh my god gaka aikari uguo Baruthi ngeyera turarathimite Baruthi TV. Amen. Because God is so gracious and merciful. Thank you so much. Okone kwa mohoro ma hina hindi ciothe. Ngwicio na hindi mukambia guturehera mohoro ma bururi ri. Mugaturehagira mohoro ma hina hi. Very good. Good. Thank you so much. And atogithiete wega muno. Yes. Good. Good. Wow. Leo muinithia wa keki. Oka. Ono murugi na muinithia wa keki. So karibia tena nigetha uinithia ringi. Riu Pastor Ngaruiya. Yes. Keki ino ndira requestirwo ni Baruthi. Ni marenda guku surprise. Wow. Na twambiririe kubanga all last week. Nigetha tumenye keki ire tuguthondekere kuhana atia. Na ngirwo turenda tuthondeke keki ya Bible. Na ngiona yagiriire. Tondu ni mani utuhunjagiria na nituguthikagiriria na nituiguaga kiugo giaku na ni giturathimaga. Amen. Na tukauga atiriri Bible itwirite thy word is a lamp unto my feet. Amen. And that is what we want to possess today. Amen. From you through this cake. Amen. Tuture kiugo-ini kia Mwathani
tuture tugithomete na tuture tuthikiririe andu aria Ngai atutumagira andu tawe tukamenya haria kiugo gia turiga ri tukamenya he mundu ungitwira ni atia kiugo kiu kiugite na tukamenya he mundu tuhoyagira na he mundu tutaraga na mundu ucio niwe. You are a blessing to Baruthi TV. Amen. You are a blessing to Baruthi's family. And you are a blessing to us Baruthi TV fans. Amen. Na nikio keki ino haha. One is to thank you. Tugucokeria ngatho ni uko ni witikaga wetu na uko ni uka ugaikara hau no gatuhe kiugo tukauga ni thank you na tukauga Ngai akurathime. Amen. Na akora ukurathima muthenya wa birthday yaku to muthi atuhuthire ithue nigetha na ithu tugikuonie ni tukwendete uyu wira niguo tukuruta na nikio keki ino haha na ke mutumi wa bia cia keki yetagwo Nelly Wanjiko Karenzi. Yes. Na waratumire bia cia keki ino na koguo Nelly Wanjiko Karenzi. God bless you so much. Ano akiona keki ni turakikire ndagutumira nginya gabica Nelly nigetha ukione keki iri urekire ati hamwe na ari angi magigutumeire kanyamu na aria megugitumwo na thutha uyu ga gugikiriria iheo cia birthday. Asanteni sana. Thank you so much. Leo pastor tukwenda unyite kahiu kau na no tugire one word or two utuhoere no hoere muthenya uyu tondu na ithui no turakuhoera ngoro-ini citu na tukauga Ngai akuhe matuku maingi na thie na mbere na gukurathima na gugutheremia na gukugacirithia na gutuma uthio na mbere na kuruta wira waku wa kuguciriria andu hari mwathani. Amen. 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 We mwega mwiroreri wa Baruthi TV ni ndakugeithia haria hothe uri we thiini wa Kenya we nja wa Kenya we itoka cia kuria kurigiceirie Ngai witu gwike maundu mega na kurathime. Dear Daga na surprise in neo this I think this was my year of surprising kuma Baruthi TV na kwetukira ndungata ya Ngai Baruthi Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Amen. Tondu na gwitu kanitha-ini no tukiuga Jesu ni akite maundu mega. Ndikwirigireire na ndiuma na itanya waramenya ndigukwira twaririe haha last week no ngimenya ndigutira gikwira ni ndikwirigireire ona niguo ngwira ona nakene ndanakenjia ta ndamera haha atiriri ndiamenya topic ile Baruthi arenda twarie na ndirona ni mathani mathire muno ndamera gomena producer no kiria nguga ni atiriri kwi Ngai matu-ini wonaga thiri he kiugo kimwe ndeugire na ngwiraga Baruthi ngikuonia kabica ke haha nguonie ndi munini ndi gatagataini ka baba ka maguru ndikana ka kindu mwaka umwe na ndaciarirwo muthenya ta uyu wa Wednesday mweri 20 mwaka uria ngakwira mwaka ucio ungi no twike mathabu thaa ici nguonie kwali na kiria mesi ne huthu miaka yake ri utiga nguonie hatha ici yes 40 something 40 something Ngai tu ni mwihokeku na ni mwagiriru ikiro-ini ciothe. Yes. Baruthi, in my life I can testify this. It was ups and down. He kaundu ngwandikire ngwenda kwira mami rucini ndamwira mami ndamwira rucini ndacokia ngatho ni tondu wa mawiko make ni tondu wa kunjiara mena baba mami no onyireire birthday ya mbere kindu thaa 23 sorry ndacoka nda appreciate ni andu eri uguo no rudima na mwihoko ati we kundu turirenga keki ndiuma na mwihoko ati he kundu ona hindi ujirire ujiri ati tutungane ndu ona njokire nde mucerere tondu ngwiciria toroka tumemereki ninge he handu ngwiciria tuguthie nigo kuriga ukiugo giki gioka Wednesday ri giki ri no ru ngwiciria tondu kiugo kire twahunjire hindi yo ingiri ni kiariria andu aingi andu aria hoire kuhonoka thaa ici Baruthi matuko maria mothe hunjitie
ona ria ndahona hunjia ohoro wa heaven experience ndie ndahwera ndo kuhonoka taria hoire kuma Friday na wambire kumahoera utoima riera-ini na andu aria marokite kanitha gwitu turari na andu maraumite Mombatha Thamburu kuria guothe maraumite koguo ndimwire fans a Baruthi TV Ngai witu amwike maundu mega Ngai amwike maundu motugi ni ndamaka tondu ni kindu itakwirigireire ona ni ngwiciragia Wanyambura birthday yake ni umuthi riu ona ngiuka nguga tuguka kwaria kirathimo iguru ria Wanyambura tondu tutiamunire wega Mombatha ni twamwethete kuu TV-ini aumanuke ndaumanukire piu na nikio riu turagi celebrate birthday nikio tura celebrate birthday ya Wanyambura. So this is a surprise na ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake itanarikigo kiria ngenda kwaria tondu no ndenda kuiga thiini wa memory yakwa this andu akida nigetha andu a Kingdom Seekers nginya mamenye atiriri surely there is people who love me so much Oro afshakega ya ndio dati ya kumaka good wow good amen so Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru ikoro-ini ciothe nyambe njokie ngatho ni tondu njire Ngai ni thengi ni kuhe miaka yothe Baruthi I know life yakwa it is upside and down na guo ciugo iria baba njirire baba itu njirire atiriri we umenye wi wa Ngai akwa Ngai ndukauma Baruthi ngwiciria this year was the year ya kugiria maithori ngoro yakwa ndio kana ni uyu uguo ndio ndagucia nawe but na mwaka uyu nda we no uyu hanini mweri wa 3 hindi twathiaga na kuria hindi ndakuheaga a testimony it is a life of full of tears pain na ndio kuruta thiri ciakwa ngucio ni unotete hindi twi nawe hindi ngikwira ona ingiraria kana thinjaga kana batare kindu but through the Baruthi TV guo gwiraga mundu ngi rucini one bishop from Ghana ngumwiraga there is a certain TV it took a blessing to my life through the Baruthi TV ni ndathire gutuika connected tondu we don't menyania nayo can connected to the other media and I give the Lord the glory and all praises surprise ambazo nimepata within this year goshi ni ona ore nginya mahede ni nyambeti guthikathika so I believe before the end of this December gukonyo ngarire nginya kiro so to God be the glory no njege cigo nyingi ingimwira andu a Baruthi TV but God bless you so much God do you good wherever you are in America in Spain in UK in Middle East in Kenya South Africa every corner of this world God bless you so much ni wega o celebrate mundu hindi muoyo tondu kwirimo ukageria ni ngeragia na ni ngiraga ugo ndari ka my brother ahurukire na gutie kindu ndamwikirie hindi ari muoyo riu ngi kindu gia kuganwo na kiria akuo ni ndahotia kumugurira thuti na botai na ngimuhumba indo na ithanduku ria goro muno na akihuthira makiria mbeca nyingi muno I wish korwo ari muoyo maundu macio ngimwikira muoyo so Baruthi Ngai agwike wega na rathime nginya Wanyambura amen na Nyambura haria hothe ari cukuru tondu twacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake so God bless you umuthi no njege ciugo ni tugatungana Friday ndimo maku it was a surprise because I was not expected ya combat today there is I will celebrate this bash but God bless you and may God bless Baruthi TV amen kiugo kiria ngimutigira ni giki thiini wa ibuku ria kiambiriria 50 wethi kurikiriria mundu gitwo Jacob Joseph akiraria nyina Ngai witu ni agoka kumurora na ni agoka kumucerera na muruti okombo-ini ucio muri ndoka kumwira o haria hothe muri Ngai witu aromucerera Ngai witu aroka kumurora no turemwo ni kumurora no turemwo ni kumwira thimu rigi ni tondu wa maundu no tumumenere ithithi kana tumunyarare ni uria muhana no kwi Ngai matu-ini atari hindi agatira guka kumurora na kumucerera may God bless you so much amen amen good riu ni kurenga keki na ndio kana ukwenda turie Matthew
Jeremia. By the way, omuthi ningira andu atiriri, andu makomo ya atiriri. Ibuku ria kiambiriria, Exodus, Leviticus, ibuku ria Numbers, na ibuku ria Deuteronomy ciandikirwo ni Musa. Okay. Mabuku maya matano mandikirwo ni Musa. Kuma hau ri macio mange mandikirwo none, tondu wageririe Baruthi gugitwira nawe tondu nie ndakinya Deuteronomy, na riu wambia riri. Twakinya ni ndakinya Deuteronomy. Baruthi atwire atiriri, kuma ndio atwire mabuku mange matano macio mange ntukuria producer. Kuma hau tuka ibuku ria Joshua, tugoka ibuku ria Judges. Nigetha tuka ibuku ria Samuel Elia. Kana kuraihu. Samuel na second. Na second Samuel. Ayubu no uka. Na first king, na second king. First king na second king. First Chronicle, second Chronicles. From there, tuhuburi. Nĩkĩo tũrenda kũrenga keki ũmũthĩ nĩgetha tũhumbũrĩrie Baruthi hau arĩ. Twakinyia ha. Twakinya Chronicle, second Chronicle. Second Chronicle. From second Chronicle no way hau. Tondũ wagĩrĩirwo gũtwĩra nĩ Nehemia, kana nĩ Esther. Ũcio no nga Esther. Kana ũtwĩre nĩ Ruthi. Na ũnjĩre nĩkĩ gĩatũmire ibuku rĩa Ruthi rĩandĩkwo Ruthi na nĩ rũgano rwa Naomi. Tondũ Naomi nĩwe affected there. No na keki yakwa turagwo microphone. Na yakwa turĩtwo Bible. Andũ angĩ he gĩtũmi okia maũndũ mothe. Ndagĩcokeria Ngai ngatho. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na amwĩke maũndũ motugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũmũthĩ tũkĩrenga keki ĩno, ndĩrenda kũhumbũria ibuku rĩa rĩtagwo rĩa Second Chronicles. Na tukihubũria thĩinĩ wa Second Chronicles. And it's second or first. Na tuhubũria thĩinĩ wa Isaia. Na tondũ yugĩte ũndũ ũmwe na Chronicles. Yugĩte atĩrĩrĩ, nake Hezekia akĩreherwo marũa nĩ Sennacherib. Areherwo nĩ marũa Sennacherib akĩrwo menya mũtigetĩkani na mũndũ ũyũ. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ ndehota kũmũhonokia moko-inĩ makwa. No ngũmũnina na ndĩmũrage. Nake Hezekia akĩoya marũa akĩmatwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Akiuga marũa maya ti makwa. Baruthi kono ũrika kĩhunjio gitũ kĩa mbere na kĩgoco FM. Marũa maya ti makwa. Marũa ma kansa ti maku. Marũa ma maithori ti maku. Marũa makwa kũhika ti maku. Marũa ma gĩconoko ti maku. Marũa ma diabetes ti maku. Marũa ma gũthirwo kũrĩa nganago ti maku. Wewe mũrathime na nĩ ũgũtũra muoyo ũganaga mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amen. Amen. It is a word for all of us. Yes. Na ni in particular. Handũ wa hutia. Na ni Ngai nĩ thank you. Turenda tutinirie keki ĩno na he karwĩmbo ndauga wĩkĩrĩrwo nĩgetha ona ithuĩ tũkũrathime ũrĩa tũrathimaga. Ĩni. Thank you. O hanini tu. O ũgĩtinagia. Ũmũthĩ ndũgũtinia na kata keki. Asha. Wow. Producer. Nĩrũrĩkorwo. Amen. Everything you put your hands. Ũkũringana nĩ wa copyright. He nĩ botangĩkana nĩ wa copyright. No ngĩkĩine na kanua gakwa. Sawa. Hatirĩ na thĩna, reke ngũinĩre rĩu. Wĩinagwo everything you put your hands go work. Your name go open doors. Amen. Ndũrũĩ. Everything nĩ declaration, nĩ rwĩmbo rwa declaration. Koguo tũrauga everything you put your hands will work. Nawe ũkauga amen. Ogitinagia keki. Your name will open doors. Amen. Ogatinia. Oria rauga amen ugaika ikuruka. Everything you put your hands will work. Amen. Your name will open doors. Amen. You will not suffer shame. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen and amen. Aya twende kazi kata keki. Goti kidu itarari hau. Ginya pastor mwenyewe. Ginya bicha. Kingdom seekers getengera ri. Ni mararĩa keki ĩno. Keki ĩno ni magutigerio. Reke tumatigerie tu. Ni mamurugire yao. Oh. Twamatwarire no mekuga anike ahĩtũka. Birthday ni yathira. Ni metie ĩngĩ. Ni metie ĩngĩ otayo. Metie ĩngĩ otayo. Ni ya Sunday. Andũ a Kingdom Seekers ni mwakĩigua horo ũcio. Represented. You are not represented here. Aha nĩ Nelly ũraria na Baruthi TV na ithuĩ arata Pastor Ngaruiya. Rĩu andũ a Kitengela TV rĩ chezeni kama nyinyi. Ĩni.
Wow. Haya. Ngawega nguni haha. Miroreri o pastor agitinagia keki yake. Sikinyia hau. Atana turumia. Igwenda kumuririkania keki rugirwo ni Charity kana Tiana Blessed Bakes na ngoragwo ndi Ruiru. Na ningĩ ũngĩbatara cake matron wa keki yaku, mũndũ wa kũinithia na gũtinithia keki, ona ũcio no ndutaga. Kana MC. Kana akorwo nĩ wenda kũbangĩrwo hiki, thikũ ici andũ marenda maũndũ digital mũno. Mũndũ ndarenda gũtinda wĩtĩte anga committee, anga atumia kũruga na thaburia cia gĩcagi. Mũbangi wa hiki onake arũgamĩte o haha. Na namba yako ni 0722 394829. 0722 394829. Hurira thimu handu raigwo kihingicika ni uhiki waku kubanga. Hurira Charity ni guku guide, ni gukwira tent ukuruta ku, mahua maku mako, keki kuma ku. Ni gukanyinire keki yaku na tumitinie na muthenya waku uhiki ugacire. Kana ni birthday. Asha. Live streaming ni Baruthi ugoka, ni akandehera kamera. Oguo noguo ndiramwira ni join na andu aingi. Nginya andu a kamera me haha already. Koguo hiki waku ndukaga kuhurwo mbica kana mbica ciage. Ingĩatujĩrwo wĩra wa ndĩroreire. Mothe. Rolore mothe. Cieko cia kanua gakwa itingĩigana. Oi. Mothe. Igũrũ rĩa mothe. Wewe Ngai. Bas kĩhoti wa mothe. Amen. Wega Ngai nĩ kohe matuko macio mothe. Amen. Amen. Ndagĩthithina. Rĩu wa Ngaruiya to ndarĩ ho rĩ. Na wa Nyambura ndarĩ ho rĩ. Ũmũthĩ. Ũria mbica nĩtamatigire wĩra. Wa Ngaruiya ndĩmũria nĩwe tũtigire akĩrangĩra kĩgongona na nĩ mũmbirarũ. Ahũria mbica rĩ. Na ndigũkĩrĩtwo. Nĩngĩũkire na wa Ngaruiya nĩ harĩa Baruthi atananjĩra marĩa maroka. Ndamweria nĩ mũmbirarũ auma kũrĩa kĩrĩa. Aumako. Makuria Kirinyaga nĩ ũndũ wa Mashujaa celebration. Nĩ ũndũ wa Mashujaa Day. Acoke akarangĩre kĩgongona. Yes. Tũcenjie tuĩke husbands day tondũ athuri me haha nĩo marerũmia keki. Na atumia mathire celebration. Atumia me Mashujaa na kũrĩa Wang'uru Stadium. Marauga atĩ maranyandĩkĩra haha atĩrĩrĩ no rĩu atĩ cabaci nĩcio makũrugaga. Rĩu karigwo makũruga cabaci na marĩ o kũrĩa. Amen. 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 Good. Baruthi ndũrĩ ũramenya keki ici kana nĩ nduge wega kana ciĩna cumbĩ. Sama kenja jigue mũhunjia tokia rĩ. Ũguo. Andũ a Ngai. Ĩno nĩyo ĩtũmaga andũ maingĩre magerio-inĩ ma kwĩhingũra. Na nĩkĩo wona Stella nĩehingũrire auma fasting. Nĩkĩo akũmakaga no nĩaremirwo nĩ gwĩtetera niĩ ũmũthĩ ndiuma fasting. Rĩrĩa nĩ gatũkũhenge. Kĩno nĩ yaku na nĩ nene, na ndĩratigwo gũkũ wa Baruthi TV, na ndĩratwarwo kwa Nyambura, Nyambura nake haha. Ũguo nĩ ũkũrĩa ta nuthu. Ĩni ndiagwĩra, ĩno nĩ ũkũrĩanga. Ngwehererie rĩrĩ. Ngwehererie kanyamũ ka arũme matendete mũno. Rĩu rĩ ona ndĩrayũria atĩrĩrĩ. Ndĩ wa Ngaruiya niĩ ndiĩ ndamuona. Keki no rĩ. Rĩu no gũthi kũmĩiga wega. Wa Ngaruiya ho. Ndũndienda kũruta wĩra wa Ngaruiya. No at least nĩ wonete wa Nyambura. Wa Ngaruiya ndũranyona harĩa ũrĩ. Waruga cabaci waikara hau gĩtĩ-inĩ. Tũkuĩte Mashujaa kana kũrangagĩra kanitha. Rĩu nguga atĩa. Wa Nyambura. Twagĩrĩire gwĩta wa Ngaruiya kana wa Nyambura. Reke andũ a Ngai ũyũ nĩ Baruthi ũrandukanĩrio mũthĩ. It's not my will. It is not my will. Nĩngĩokire na wa Ngaruiya nĩ rĩu Baruthi anjĩtire ũguo. Wa Ngaruiya nĩ ndĩamenya gĩtĩ-inĩ akomete nĩ arugire kũruga cabaci na nĩ auma Mashujaa kũrangĩra mena wa Nyambura. Rĩu eke nyambe nenge thithino. Rĩu nĩ tarora Baruthi. Eke nyambe hure thithino. Andũ a Ngai tikwenda gwakwa. Tikwenda gwakwa. Nĩ harĩa itane. We are here to ensure Pastor eats as much cake as possible. Tukorada. Yetiri ndĩroiga niĩ ndĩrathoma ũrĩa mũkwenda.
Andũ a Ngai ndĩ mũheaga kiugo kĩa Ngai. Baruthi no ũtananjĩra njoke na Wanyambura. Ti Wanyambura. Wa Ngaruiya. Nĩ mwĩra oke na Wanyambura wake. Ne Wanyambura rĩu nĩwe wauga. Ndũnanjĩra njoke na Wanyambura wakwa. Na rĩu Wanyambura ehoe thayũ. Na ngwĩciria nĩ atwĩroreire mĩtambo-inĩ. Arĩa ũrĩ hũra thimũ. Namba ya thimũ ĩkoragwo 07 na 10 wandĩte 300. 200 yake nĩ 300. Aya roba eno. Rĩu nĩ ndahona rĩ. Maũri wa mbica. Aya. God. Good. Rĩu rĩ, no rĩu kwa Wangaruiya hana Wanyambura matina me gũkorwo na juici. Ti horo. Keki ĩracama atĩa? Wangaruiya keki ĩyo nĩ njega mũno na Wanyambura nĩ erorĩria itũ. Atĩ pastor ndũĩ kũhendania. Arageria karemwo. Ndĩmwĩrire Wangaruiya akwa nĩ mũmbirarũ. Tũtirĩkĩtie kũhe pastor keki. Tũtirĩ twamba kũhe Baruthi ndanaheo nĩ mũndũ wa mbica. Reke twambe tũkongũĩre Baruthi. Ĩno keki yakwa. Reke twambe tũkũrũmie ĩno nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ. Gĩke. Njohĩgĩra no ngwenda kuoya yothe. Ngwendete kuoya nyamũ ĩno yothe. Na rĩu Mwathani ngĩhe Baruthi keki ĩno. No njage ciugo nyingĩ cia kũmwĩra, but I pray for him that may God protect him. Amen. As you go out, as you come in. Hĩndĩ ciothe ũrathiĩ gũteithia andũ kana rĩrĩa ũrathiĩ shughuli ciaku, reke guoko kwa Ngai gũtũũre igũrũ rĩaku. Amen. Ndigakorwo keki cia kawaida, no ikorwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũũra kĩrũkũrũĩrĩire, gĩkũgitĩrĩte, gĩkũgitĩire na gĩgakũmenyerera. Kwogoci na gĩtĩo kwĩ Ngai. Amen. And I speak the blessings of God. Amen. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God. Amen. Baruthi ona ũngĩkaheo thumu ndũrĩ hakĩita kudhuru according to the word of God. Amen. The Biblia inasema in the book of Matthew ati mtakanyanga nge na nyoka na hasitaiwadhuru katika jina la Yesu Kristo. Ndiamnya kekera tuma producer atheke wika. Athekire wika umuthi. Nani aturaga yeba serious. Nĩeterere birthday yake. Oh yeah. Yeah. Wow. Today it is a surprise day. Na ngacokeria Ngai ngatho. Gasagĩte nĩgetha. Yeah. Ũrahũre nako. Keki ĩna cama. Ĩna cama na nĩ njega mũno. Ngĩkĩrwo gĩtoero rĩ. No tũrĩarĩ. No tũrĩarĩ. Tũngĩeheria mĩtambo-inĩ rĩ. Nĩ tũkũrĩa thutha wa mĩtambo. Tũkũrĩa thutha wa mĩtambo. Kĩrĩa tũkĩreherwo gĩtoero rĩ. Tũtingĩaga kũrĩa ta nuthu. Mbega tũkĩrĩre andũ a online. Mũndũ ũrakwĩra nĩ ũrathithinia mũno. Nĩwe wandetera no ndĩmũtwarĩre keki. Happy soul. Nĩngũkũrehera keki harĩa hothe thengi nĩ kũndetera. Atĩ Baruthi nĩ agũthithhinia mũno. Reke pastor apumue. Mohoro kuma kũndũ na kũndũ. Mũtabarĩri witũ Gatũ Baruthi wa Thayũ TV kũrũmia mũtungatĩri witũ. We gatũ pastor Ngaruiya keki ya birthday. Shoes. God bless you so much. So, wow, thank you so much. Rĩu ĩno nĩ ngũgĩtwarĩra Wanyambura na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So thank you so much. Na mbarikiwe zaidi. Amen. Nashukuru sana. So tũkũrĩkĩria hau tiguo kahe na ũndũ ũngĩ. Ngwĩciria hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ tũkũrĩkĩria hau. Yeah. Na mũndũ ũkĩrĩ na kĩheo kĩa Wanyambura no andũmĩre. Ũrĩ na kĩheo kĩa Pastor Ngaruiya no amũtũmĩre. Kĩheo kĩa Wanyambura no ũhũthĩre namba ĩno. Kana ũhũrĩre kando. Thank you so much. Mũkĩgĩe na mahinda mega. Pastor tũrĩkĩrie hau. Yeah. Ndũngĩongerera. Ondei ngĩmwĩra nĩ kiugo kĩa Ngai tu. Amia rĩu niĩ no nyendaga kũhunjia tu.
na Sunday twina igongona inene muno turenda kurugama na kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 45 from verse 1 tondu Biblia yuga atiri thiini wa Isaia 42 kurutia mweri wa 22 andu aya ni andu akwa wameibiwa neye na makaborwo magacoka magekirwo thiini wa njera na makohwo na gutii mundu ramera maume ungiora kiugo kiuria kiuga ati andu aya ni andu akwa maiyitwo na kuborwo no na kuborwo ukaborwo gikeno gaborwo indo ciaku na gutie mundu auga let's ugacoka kaingirio thiini wa njera thiini wa Isaia 42 so Sunday tuna igongona inene muno ria kuhoera andu na kuhoera biashara thiini wa ritwa ria Jesu ti undu witu ni tondu wa Ngai na Ngai witu amwika maundu manene tondu twi ha Friday ri Baruthi ni ahe surprise yo mothe mwito tikwaria muno barikiwe sana inyo mutumete iheo cia nyu muguri wa keki akejokia gatho tu Karenzi, God bless you so much wherever you are. Ni undu wa keki mundu wothe utumite kiheo na mundu wothe uguthi na mbere gutuma by the way ni ndira mukira kiheo kia birthday. Wow. Ndira mukira kiheo kwirwo atiriri this a surprise. So Karezi wherever you are, God bless you so much. Andu othe matumite indo ciao ona nyugo korwo mitambo-ini ino Baruthi, God bless you. Baruthi TV producer na huria bishothe na Jesu witu amurathime na mwike maundu mega kongo ni kuni koko yathira ndo no ri uhumitio muthi Baruthi koko ngoira thiini wa muthenya umuthi thiini wa macujandi omothe ndaigua nginya ta ingikinya gwitu gicagi ndwarire mami keki ino uraigua to ngiinuka gicagi no nya gutire kafio uje kafio riu ni kumutwarira ndio rai muthiwa kuginya kwina kafio kwaje ndia mutigeri mwena wa mbica mami no aturi amigite hau ndo amuonire ahota gutura amigite hau mena baba hau na my brother and my sister all the dimwire thank you inyuothe tuciaraniirwo nao my sister Ruth my sister Nancy my brother David and my brother Edward wherever you are, God bless you so much na Ngaruiya haria hothe uri ucio ndiake mutiga tondu tukiugire muthe macujandi o haria uri he mundu igatiriri umuho tukirikia ri tuombe kabla utoke marenda mahoya Ngai witu amukire ugoci na njire andu ta Gladness USA, God bless you so much marajia ni makena muno andu aingi othe mutumite message reke inde muhoere tu na he mundu okay 0710 1 kalenda hitia ya namba yaku he mundu 0710 180 200 arajire Spain 0710 180 200 na ya Wanyambura ni mukora na Baruthi Ngai tamwe kama undu mega reke ituhoye tondu Ngai witu na gaturume ko uthingu ni twathengere giti giaku giatha kiria kirigiceirio ni athuri 28 na ciumbe nyeire muoyo we niwe Ngai iguru ria mothe tondu ciugo cia kanwa itingeigana ni tuoka gukwira ni thengio na ritwa ria kuritio na ritwa ria kuria barario na ritwa ria kuritogire we ukirite maundu mothe mathino warikia kwaria gutire thauti ingiciaragia waragia mirimo igathira waragia gikuo gikehera waragia ruo rugathira thina ukehera undu ni ndagucokeria ngatho na ndagutia ni tondu wa wihokeku waku thiini wa ritwa ria Jesu gaturume ka uthingu ritwa riaku ni rinene na ritwa riaku ni itheru Jehova ndoka kwaria kirathimo kwi umwe wa participate undu uyu wothe ugutuma kiheo giake Jehova wothe ugutwika kirathimo Ngai itikira gutwika kirathimo iguru ria muturire wake itikira gukinyia ruo muico itikira gukinyia kiha kiu muthia itikira gukinyia ndwari yo muico honokia ciana ciao honokia miturire yao athuri ao na atumia ao ni tondu no wagiriire Jehova ni ndaria kiambiriria kieru no hotani wa ritwa riaku o toguo ngi celebrate muthenya wa umuthi hamwe na ndungata yaku Wanyambura mwathani umuthi ni muthenya wa macujandi thiini wa Kenya noguo president eheria kavio ndeheria mihaka yothe yanekererwa andu aku cioho ciothe cianoha andu aku umuthi ni ndaria uhotani kuogoci na gitio kia ritwa riaku gaturume ka uthingu ni ndaria kirathimo iguru ria Baruthi na iguru ria Baruthi TV Jehova twika kirathimo iguru ria miturire yao wigocithie na witeithie tondu witagwo Ngai
no reke rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu, wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku Jehova. Ndingĩriganĩrwo Mwathani nĩ macambĩki na mabani othe Mwathani, ndaria hinya waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Na kĩgongona kĩrĩa ndungataga gĩa Kingdom Seekers gĩtengera, nĩ ndaria hinya waku, nĩ ndaria ũtugi waku Jehova thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Reke kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ kwa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ũgooci na gĩtĩo na riri na ũhotani waku Jehova. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mohetwo mohore, arĩa makinyĩte mũico mahe kĩambĩrĩria kĩerũ, arĩa mararĩrwo magirie maithori, arĩa nyamarie ngoro ũnyamarũre ngoro ciao, narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarare igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo, rĩtwa rĩaku rĩnenehe, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrwo. Mwaka ũyũ twaingĩra Mwathani gũtirĩ irumi, gũtirĩ mĩario mĩũru, gũtirĩ maũru mathugundĩtwo kĩgerio na mwaka ũyũ makagacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arĩa Mwathani manainamia ngoro ĩno yakwa rĩ, ngoro yakwa nĩ mareketi na ĩkamarekera. Na arĩa ndanahĩtĩria Ngai, Jehova ndahoya mũhera kũrĩ o na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ na nĩ mawathe maingĩ. Reke tha cia mũtharaba cinginyĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mũthenya ũyũ nĩ twahotha moko-inĩ mwaku na mwaka ũyũ kwa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru Ngai witũ, nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 So, amen. Thank you so much. Asanteni sana na mũrathimo mũno ona inyuĩ mwatwĩrorera. Ngai tũmũrathime mũno makĩria mũrĩ agoro nĩ tũmwendete. Nĩkĩo tũngĩrwo tigwĩkĩra birthday no behind the scene, tũgwĩkĩra haha mũkĩonaga. Thank you so much and God bless you.